Tariki ari ni 23 muthe wa Jumamothi mweri wa muthatu mwaka wa 2024 ngai kugeithia na ngai kunyita ugeni gukori ni metha-ini ya Muthingi TV Gikunjuro kia mohoro gikumenyithio maria makeyumirite na makahanika ituri ngurani guko bururi-ini wa Kenya. Ngai kugeithia na ngai kunyita ugeni gikorwo tugithia tukinyitanire gwitamburukia maria makihanikite ningi kwamukira aria kwa ni Mwangi wa Murugi na ndirakenda tukianjiria na maria tugikuhaririria na twakianjiria na riboti ya Hathara ya Ndugugio ona ni ati atongoria kuma gicigo bunge kia Ndia gukwari ni kaunti ya Kirinyaga ni magicakaite na njira nene njuragano kana ikuo cia andu iria cikoretwo ikiyumiria kumana na uhuthiri na unyui wa dawa orundumwe na njohi njikirire mukana mwena uyu. Atongoria matongoretio ni mubunge wa Ndia niwe George Kariuki ni makomithitie njuragano na makiria iria cikionekete kwiyumiria ica ikuhe aria mwanake umwe uraikorio akigera ngero nyina mumuciari no indi araikoro ageikio ngono. Reke tukorukemukira riboti ino na njira igwete. Njohi iri iranina ciana citu mwana ugakoraga mutaro-ini na ni rucini ndari na rucio rwake ndari no ndu na githomo tondu ni athire akinyua njohi na akinyua njohi agithira piu no ndure atigaritie no guthie kaburi-ini. Gwenda kuga twina anene ya security haguku gwitu Ndia na guku gwitu Kirinyaga ni turakuireirwo ni andu aingi muno haria Kangai na ni tukuireirwo ni andu aingi muno nginya itura riri ritu ti andu aingi aho ngiuria kana ni moe mundu akuite ni njohi mwage ona ni no ngwire ni njureirwo ni andu aingi ni undu wa njohi cicibango. Ni twaiguithaniria ni tukunyitanira na security ni getha tunini orevi guku gwitu. Urona mwanake agirirwo no gukorwo ahikanitie, mwanake agirirwo no gukorwo ena family nginya na mutumia ni orire tondu mundu ucio ona akomaga rungu rwa gitanda tondu okona ndakorwo na hinya wa kuhaica gitanda ni uri arito wagikorwo ukona nginya ciana tutiragia ciana nini riu na niguo tukiinvest githomo-ini andu aitu tukuinvest githomo-ini na twage ciana cia thukuru andu aitu manake aitu makinyua mbegu igukiuma ku nigukioneka na mbegu yoneka githe ndigukioneka mbegu ino rebi ukona kana karaciarirwo ira no kana kamurebi na hwae ona tutikomete tondu nyumba we iramundirio ni mwana wa muciĩ ucio na rende ngatare aramwira na nikumundia nyumba ithe areciria niki ni itheru aramundia nyumba iyo turarutire wira munene muno nigetha mwaki ndugathie kundu kungi ndoria ithe tondu ni murata wakwa aranjirire mwanake wakwa ni bangianyuaga. Na sisi pia kama wazazi tujaribu kuongea na watoto wetu. Na onjoria irabu kuma mwena wa Kikuyu Kabete gukwari ni kaunti-ini ya Kiambu ni mageikitie ritana kuri kana thirikari kugerera ruhonge rwa minister wa ugitiri wa thiini niwe Kithure Kindiki gukorwo makiunanira njung'wa na kugia na giikaro itemi-ini ria kumacokereria mawira mao na kumatwarithia ota mutugo. Kuringana na onjoria aya ni makiugite ati ni makoretwo magithii hathara nene kumanagia riria thirikari yaikorirwo ikiruta mukana wa kuhingwo kwa irabu itiganite. Oho ni makiugite ati makiri ma andu ni magikoretwo makiurwo ni mawira mao riu makihoya thirikari kumacokereria marua ma wendia wa njohi. Reke tukokiamukira riboti ino. Minister Kindiki ni agirirwo acoke thiini wa kuria atangathe umuthi ati biashara ciothe ira hingitwo ihingurwo tondu hatire gitumi gia gutuma ihingurwo na nigetha twanjie ku discuss uhoro uyu in a sober mood akagena bara everybody ahinge kirabu giake na gutire ona CSR yari oro akuhingithia irabu ri. That act is not yet is it registered or into the act deketwo guo irathie tari verbal
warning, funga funga. Twakuria atiriri turorete ku leo ni biashara halali ni ba magana matandatu ma 18 andu aria matete wira ni andu 3,090 Kafete na Kikuyu tuhe taimu tuthira mbere na mawira tuhe nginya until further notice tukuruta mawira nginya magicoki ino ya district bills ihoya ritu ni kwi thirikari ni rieherie directive ino no tugakorwo tukiuga oho thirikari ingikiaga gukweheria ni tugathie twitware rungu rwa watho na njira ya igoti tukihoya ati directive ici cituike cia gukanjwo. Ni hindi njega muno ta riu Rigathi wa Gachagua arore biashara cia andu a Mount Kenya tutigana ture thiini wa mabuku ma history twandikite ati hindi iria we atuikire munini wa munene wa bururi niguo Mount Kenya yaturirie maru ihinda ria kurora biashara yothe ya mundu witagwo Mugikuyu. Tutigane na acia njohi tuhiuke nginyagia kaunti-ini ya Embu tukirongoreria ciigie murimi na ni ati arimi kuma mwena wa mbere gukwari ni kaunti ya Embu ni magicakaite gucerithirio kwa fertilizer ya raithi iria iheanagwo ni thirikari. Kuringana na arimi aya maugite ati ni gwikoretwo na ungumania orondumwe na muthutukanio hindi ya uheani wa fertilizer ino ni ikinya kana ni ikaya riria ricungireire mubunge wa mbere ya rugongo ni Geoffrey Luku kuingirira na gwikinyia makoimbe-ini ma kana makombe-ini ma irio nyumu ma Isiara kuria akomithitie arugamiriri a makombe maya akimoria gukorwo makiigirika na makeria hari uheani wa fertilizer ino. This week I called the Minister of Agriculture, Honorable Rinturi, and I told him the problem we are facing here in Isiara, National Cereal and Produce Board warehouses, that we have a serious crisis here which is not properly addressed as far as fertilizers is concerned. I asked the Minister whether it is possible to get enough fertilizer here. He committed that in a week time there will be enough fertilizer here in Isiara. However, the managers in charge of this depot in Isiara hawafanyi kazi yao kulingana na utaratibu ili ambayo imewekwa. Hawafanyi kazi yao kulingana na utaratibu ili ambayo imewekwa. Wananchi hawezi kuwa wanakuja hapa kulalamika siku nenda siku rudi. Last week I called the OCS Isiara ili aweze kufika hapa aweze kutatua ile msoso ilikuwa hapa, na inaonekana hiyo msoso ingali inaendelea. Rebeka Giteri, nilikuja hapa jana, nilikuwa nataka fertilizer lakini tukapata kulikuwa na lori ilikuwa wana offload, kwa hivyo saa ikaisha. Sasa nimerudi tena leo nione kama nitapata. Sasa ile shinda tuko nayo ni ya kuchomeka na jua. Mwaniki Joel. Sasa shinda hapa, ukiangalia hapa jua, hakuna choo, hakuna maji, sijui watu waende choo barabarani ama wapi. Hii ni siku yangu ya 5. Siku ya 5 bila fertilizer. Nimeona wale wanapatiwa ni wale wa siku zile zingine, wale wamekunja leo hata mmoja hajapatiwa. Niko list tu tumeandikiwa, tunaambiwa tutapata sijui saa ngapi. What we are asking the National Cereals and Produce Board, please put your house in order. Tunataka wakulima wa hapa Mbeere North wa kupanda pale Hathara na wale wengine wako na zile zingine wanakujia fertilizer hapa wafanywe kazi kulingana na utaratibu. This week
I called the minister. Haya, nayo thirikari ya kaunti ya Naikuru kugerera ruhonge rwa ugima wa mwiri ni uritio kuheanaga ndawa gutari marihi kuri arwaru a murimu wa cukari oro ndumwe na kuhaica gwa thakame oro ndumwe na gucinyagagia mathibitari maria mari maturaini ni ritana riria rikitio hindi ya uheani wa utungata wa urigiti utari marihi uria ugitongoretio ni MCA MCA wa wadi eno oekaine ta Philip Wanjohi kuri aikari a matura malare gukiri uguo ni agikana ni akihoete thirikari gukorwo igiteithiriria gukorwo ni agikinyaniria urigiti uyu na makiria kuri arwaru. Aya, ripoti ya mwandikitoti wa Mbui wa Mugo. Kwabatira kwa garama ya muturire gutigete arwaru a murimu wa cukari na pressure na githagathago kiingi ngoro-ini ciao kuona matirahota kugura dawa cia mirimu ino amu ona kuona irio cia ndano thina bari makoretwo makihoya uteithio eruteri a gutungatira mwingi matura-ini maundu megemainie na ugima mwega wa mwiri. Yo haha ari Christopher Jao akiuga arwaru acio marenda thirikari ya Naikuru ikorwo ikimahe dawa icio tuhu na oho cimakinyire matura-ini. Na kiria maratuhoya tu ni makorwo tu makireherwo dawa icio hakuhi kana ikono ithu turi matwaragira he kungi urakora kina he muciari utari kina maitho na ni murwaru cukari na ena pressure na ndari dawa ithu twi health promoters kina ni arakwira tunenge magana meri tugurenda dawa. Urigitani ucio wa tuhu kuri aikari arari Njoro na uria uhaririirio ni MCA wa mwena uyu Philip Wanjohi anyitanire na madagitari arata ake kuma nja wa bururi uhaririirio ni undu wa kuheana urigitani wa magego inde ithimi iria cioetwo cionanitie namba nene ya aikari a guku ni magomeirwo ni mirimu ya cukari na pressure. Dagitari Joel Patelo kiuga mundu ndangirigitwo magego ari na murimu wa pressure. Moto nene rona kathini wa kampu ino mwena wa magego ni horo wa blood pressure na horo wa murimu wa cukari. Macio ni maundu meri maragiria andu makurwo magego na tukwenda kuria andu aitu mathie maroragwo pressure magathimwo murimu wa cukari. When a patient has high blood pressure is that it's very challenging for us to do dental treatment on you. Gagira mundu kugwatwo ni murimu wa pressure ni tamirire miuru bagakurutithia mwiri wira wingi wa meciria na namba nene ya andu aria mari ugwatini wa kugwatwo ni mirimu ini kuma miaka 35 guthie na iguru. Riu mwingi ugitaro gwikinyagia mathibitari-ini gucekwo mirimu ino mahinda kwa mahinda. Ni rehagwo ni maundu maingi muno murire muikarire maica maria mundu araikara tire affectagwo muno ni tuge ni kuma 35 years and above. Aikari a mwena uyu ni matugirie MCA wao ni undu wa kumatuga na utungata wa urigitani wa tuhu na muno makiria riria marigitari thibitari-ini cia mwingi magomete. Okia ntondu wa MCA witu ntondu na guturehera andu ta aya guka guturigitari na tutie kindu turarihio ri nguru cio tukenetie turakena tondu kwanza thibitari mahinda maria kugometwo. Ngeribotera Muthingi TV njetago wa Mbui wa Mugo. Save a Life ni gikundi gitari gia githirikari kiria gikoretwo gigicenjia maica ma andu ngurani Kenya yothe. Nginyagia haha ni tucenjetie maica ma andu makiria ma 100,000 through gutwara arwaru thibitari, gwakira aria matari na cikaro, kuhe andu irio, guteithia ciana iria ciureire mabarabara-ini na kuempower mbeũ njithi. Nyitanira na ithuĩ o muthenya nigetha tukorwo tukinyitanira hamwe
guteithia na kugarurira maisha ma andu. Save a life, transforming lives. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Muka we mse. Nini mbaya? Wewe kwani wani vile dereva anaendesha gari vibaya? Lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time hata angalia barabara. Mamisheni dereva tusimame. Wewe dereva wewe. Mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Uri murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera +7 572 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Waigua firigi ya huho kamenya ni hĩndĩ twĩ ona wa Max tũgũtwara nginya iharo-inĩ atũkũmenyithia ciĩgiĩ athaki mĩthako nondano na maumĩrĩra ma mbĩtĩka cia kaĩ gwĩthambĩra mahenya cricket hockey gonya na ingĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Nyitanagĩra naniĩ That Sports Girl wa Mbui wa Njaũ o Juma wona cianda wega thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ atafaraini ya metameta cia mathako gũkũ kwa Muthingi TV. Nĩ tũgagicokereria na Ngai kũnyita ũgeni oro rĩngĩ tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na marĩa tũgĩkũharĩrĩirie metha-inĩ ya Muthingi TV. Gikunjuro kia mohoro na nĩ atĩ makĩria ma aruti wĩra 900 amwe ao marĩ mbeũ njĩthĩ kuma sekta ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makĩrĩkĩtie kũhumbwo thũmbĩ thutha wa gũkorwo makĩrĩkia mathomo mao thukuru-inĩ cia kothi cia moko. Akĩaria arĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC, mũnini wa president nĩwe Rigathĩ wa Gachagua hĩndĩ ya kũhumba kana hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba mbeũ njĩthĩ aya thũmbĩ nĩ akiugĩte atĩ bũrũri wa Kenya ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gũtigĩrĩra atĩ mũtaratara ũyũ mwerũ wa mathomo nĩ wagacĩrithio ta njĩra ĩmwe ya kana ya kũhingũrĩra mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra. Indeed, today, hard-working, dedicated, focused and qualified Kenyans who could never have bagged a certificate will walk home with a promise of a job and a bright future for themselves and their families. In these certificates, we are giving them the key and empowering them access to unlimited opportunities in the formal sector, locally and internationally. Let us affirm skills and competencies of the Kenyan people, and let us give them an equal chance to participate
in national development. And what has happened today is the best thing that could ever happen to this country. And I want to say, wale walikuwa wanasema ati the hustler narrative was not real. This is what the hustler narrative is all about. This Juakali sector, the people who actually have the skills are the industry where we will have our students at TVET 70% of the time. And Your Excellency, we are twinning our students, our institutions to the industry. And the industry in this country, Your Excellency, sio zile vitu zinatoa moshi. This is our industry. It is my trust that with this formalizational process, all the RPL actors will work collectively and provide additional opportunities for the RPL applicants, who include workers and runners of all ages, unemployed people, refugees, immigrants, and other marginalized groups to be able to uplift and enhance their skills in this. Na hari ukungũĩri wa mũthĩ wa maĩ thĩ yothe, mũtumia wa president niwe Mama Rachel Ruto ni aragĩkorirwo akĩgĩa na mweke wa gũcerera thukuru wa mũthingi wa Kisaju ũrĩa ũkĩrĩ kaunti-inĩ ya Kajiado, na kũrĩa aragĩkorirwo agĩkũngũĩra mũthĩ ũyũ thĩ kana wa thĩ yothe, kũrĩa aragĩkorirwo akĩheana matangi kũrĩ mathukuru 26 nĩ hĩndĩ no kũrĩa aragĩkorirwo akĩranĩra kũnyitanĩra na atongoria angĩ ngũrani itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria ũheani wa matangi maya na makeria mathukuru-inĩ gũteithĩrĩria harĩ ũgethi wa maĩ. Kwa hivyo siku ya leo tulisema hatutakuja mikono tupu, tutakuja na water tanks ama mitungi ya maji. Hilo ndio jambo ambalo kwa tukifanya katika ofisi yangu, na siku ya leo tumesema kuwa tunataka kupatia institutions ambaye ni primary schools na secondary schools. Na siku ya leo ni mwanzo tu ambaye tumeanza. Tutapeana mtungi ya maji ambaye ni ya lita 3,000 kwa mashule ya msingi 25 na shule moja ya upili ambaye nafikiria ni shule yetu ya Kisaju Secondary. Mambo ya boreholes, mumeweza kuuliza kama pengine tunaweza kuwasaidia na boreholes 3. Hiyo napatia ofisi yangu ili tuhakikishe kwamba hizo boreholes 3 zimefika, kwa sababu Mungu ametubariki kwa ajili ya hiyo ofisi. Tuko na washikadau wengi ambao wanakuja kutuuliza kama wanaweza kufanya mambo fulani kwa watu wa Kenya, na hiyo boreholes ni moja, na mimi nataka kuahidi kwamba kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu we shall deliver those 3 boreholes. Kwa hivyo tutaongea na viongozi kuona kwamba hizi boreholes zitapelekwa wapi. Ninajua kwamba this will be the beginning of very many beautiful beginnings here in Kajiado County to address the issues of water. We are those people that choose to see the glass as half full as opposed to half empty. Tutigane na icio tuhiuke nginyagia kaunti-inĩ ya Samburu, na nĩ atĩ kũrũmĩrĩra ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri gũkorwo ikĩongerereka na njĩra nene na makĩria matũũra marĩa rũgongo rwa bũrũri. Rĩu thirikari nĩ ĩkĩheanĩte mũigana wa kĩgĩna kĩa ciringi mirioni 50 itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na itoi ici iria igĩtabanagia matharĩka mahinda kwa mahinda. Makinya maya maumanĩte kumana na kũragwo kwa ũrĩa wakĩrĩ MCA wa Angata na Nyukie niwe Leshimpiro kuria aikorirwo agitharikirwo ni itoi cia uici wa mahiu na makiria barabara-inĩ ya kuma Marara guthii Baragoi guku ari ni kaunti ya Samburu. As you very well know that this region of Kerio Valley, starting from this Samburu all the way to Baringo, Turkana, West Pokot na Elgeyo Marakwet County, and even up to Laikipia, has been facing very serious security challenges.
and as a result of the same, we have lost lives. And part of the security operations are hampered by bad infrastructure. So our responsibility is to make sure that we provide good infrastructure to facilitate not just the farmers, the pastoralists who are in this region to do their work, but to make sure that the security operations in this place is actually facilitated. We know that good infrastructure reduces lawlessness and insecurity, because criminals like operating in areas of darkness and inaccessible areas across the country. Therefore here, on the request of the leaders of this county, led by the governor, the senator who are here, and the members of parliament, who have actually requested that we need to maintain this road by making sure that we put it in a better state than it is at the moment. You know very well that we lost our MCA just the other day because he was ambushed along this road because of the driving speed was low. What we are making as a government to make sure that we upgrade infrastructure is going to aid the work that we are also doing as a government from the Ministry of Interior to make sure that we deal with banditry and deal with the banditry menace. The county commissioner is here, the county security committee, and they have been doing a very good job working together with their bosses in the Ministry of Interior. It's our responsibility therefore on the road sector to make sure that we facilitate security roads. We are here for that very reason. Thank you Waziri. Tunasema asante kwa serikali kwa sababu tumelia kwa hii wiki tu na sasa tumeona jawabu imefika. Ripoti yo kuma mwena wa Samburu niyo yagitwikira gaturumo ka maria twaiko tugikumathira na tugicokanĩria gũkwarĩ metha-inĩ ya Mũthingi TV Gikunjuro kia mohoro ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gwitikira kunyitanĩra na ithuĩ oro ndumwe na gutwihokera wiroreri waku mundu gwitwo ti John G wa Fagaria, mundu gwitwo ti Monica Isaac na Janice Jogona mugaiko mukiri barothi aria magiukira kugera mutambo itu wa Facebook kuri aria mothe magikinyanĩria mutambo wa Gikunjuro kia mohoro ngakimwe kana ngaicokia ngatho makeria ngakwendithĩria mahinda mega oro ndumwe na miaraho mega ndũgagĩkorwo ũgĩthikũra ihu nĩ mwana kiona ciahanda thaa 8 nayo tabarĩra ya metamete cia mathako ĩkĩrĩ njĩra yũkĩte. Niĩ tũgĩcemania haha mũthĩ wa rũciũ thutha wa kĩinia ngĩndũ rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi.